igai riake riraheirwo ni thoguo na nyukwa ukoya ciana ciake na mutumia tondu mutiendete mutumia uria atigire thikeria ha kwanja tondu mutiendete mutumia uria muru nyukwa hikitie ni muru nyukwa ni akuire agetiga mutumia ucio mucio ucio na tondu mutiendete mutumia ucio ru muramuhinyiriria indo cia muru nyukwa mukegwatira inyu muri arume na mukarikia uru muno na riwa ritanathwa ciana cianyu igaciara cionje cia guciara cionje ni igatuika nyua bangi mikora oragani magatuika cukura matuika kindu utari bata. Yes, gatheshe mwanya muno mwirereri wito wago kwa Kikuyu Online Media na muthenya umuthi ni ni ndi haha tondu ndereti ya muthenya wa umuthi ni different muno na ira tugikoragwo tukihost mundu gwitwo muheshimiwa Kijana Msafi na ni njitagwo Mombi Wachira kuma kwa Mombis TV na itanathie muno nyambe negere muruna wakwa abe yugeritwa na introduce show ya muthenya wa umuthi. So thank you very much, karibuni sana eroreri itothe eroreri ya baratha yote na riu ni turakiugire show ni ito ya last ni ndamerire hena andu magikoretwo na request magikiuga he show twekete ciegie maundu na family na maundu tamacio na andu makiuga ndereti icio ni njega muno na riu twagicoka ringi turagikiuga ni turigikonaga segment haria turikiagiria uhoro wa ihiko na maundu mangi ma muturire apart from siasa na nikio tukire na mundu uikene ta Kijana Msafi uria no mweshimiwa na no mutongoria wa mbeu njithi guku kaunti ya Kiambu na tondu ni agikoragwo ohogereire maundu maingi muno to ma siasa ri ona umuthi no aguka agitwire maundu meri matatu niguo tugithie na mbere guikorwo tugicanurana koguo karibu sana mweshimiwa. Asante sana. Riu ino twina seti ingi njeru muno seti ni acenjia. Yes no akiona ni ndakurehera ngina murembo no ndehera kairetu umuthi. Yes ni ndo mwega. Yes ni ndehoka mwithayo mwena Mombis ni kairetu getumaga muno niguo and I feel good at least mukihothondekete kamweke gaka tukorwo tukiariria andu aitu. I think we are here on the basis of what we call public demand. Yes, public demand, exactly. Public demand. Yes. Nikio twi haha umuthi twambe tuigie horo wote tikado tondu tukiuga maundu mothe no maitu na mothe ni marakuria society na githeri no tuge yote inatuhusu. Yes. Maundu ma meci maundu ma meikarire maundu ma siasa maundu ma utongori wa bururi yote inatuhusu. Yes. Na ndikiuga njitagwo Kijana Msafi kana Isaac Mugai ngoragwo the youth leader kiama kia DCP na ndicenjetie maundu murugamo no uria na ndikimugeithia na ndikimunyitia ogeni kuria guothe araturorera uri thiini wa TV ciothe iria twina cio muthenya wa muthi thiini wa panel eno na ni ndiramenya ni muguthie na mbere na ndo tukurania ciuria nyingi no tugiethaga anja tugiteithanagiriria gutire kimenyi umwe tuire na gutire mundu umwe uwe maundu mothe andu ni kunorana manoranaga ithwe kaundu karia tukamwira na inywe karia mwi mugatwira niguo tuhote guthie thabari turi andu oge muno makiria. Yes. So karibu sana mweshimwa na tutagute mahinda ri ndereti ya muthenya wa umuthi ni gwenda igikorwo ikiria maundu tuikaine ta kana kaundu koikaine ta polygamy ni kaundu tuonete kaguithitie family nyingi na oho family tukionete ni magikaranitie wega no muico ni gukoragwo na bara ciegie kugaya taindo ukona family ni aikarite wega riria muthuri tuge ari muoyo no riria muthuri akirikia kwehera gwakorwo na bara icio ndikiwe what are the some of the negative effects cia gukorwo mucie we polygamous kana muthuri polygamous. Yes. Maundu macio ni marito muno na andu angi ni andu manarĩrĩria uhoro ucio na ninyonete of late kwina andu meyumiritie ta ambassadors ihiko cia polygamous na ngona kwina andu meyumiritie muno maratatha makaiga arume mahikia atumia ingi hikia atumia atano ngaigwa mundu raiga arume nitugayana imacingo maya mothe meguku. So people have different opinion concerning this issue. No ni heka research ndona agecokagira muno maita maingi tondu tariu ngirora family nyingi ciana korwo na more than one wife na ringi muthuri moyo gakora andu acio ni marageria guikara ta mai hamwe. Yes. Na makageria kuonia kirindi as if they are doing very well
na makamanage muno kirindi nginya ukaigua kindikiriria kwangania wana atumia eri na ndo cio magikaraga wega biu ngania na atumia atatu kana eri na matiruaga ni maikaraga wega ni from what I have seen misiria ikoretwo ithini wa public domain ikirorerwo ni muingi ya polygamous hindira muthuri ucio erikia kwehera bara ire koragwo ku nduri wa meigwa ndiyo kana nego stage makaro mage stage ati mesawa kana nego fake makaro makigeria go fake mesawa tondu immediately taru he muini umwe witu wari ngumo muno ndikumugweta ritwa na akoragwo na atumia eri aria makiwikaine tutika ni akiri na ngibatara makiri thiini wa public domain mari atumia eri na emwe ni kuona na kagatai esawa na makoneka ta mare na ona ne master jete kaundu gakona ni uria mendanite no muthuri ucio riria athikirwo mathire nginya igoti bare ire acokire gututhuka mucio cio andu acio mathire nginya igoti-ini na nginya umuthi ndiu kana monanaga ritho kwa ritho ndiu kana monanaga ritho kwa ritho ndikaronyita tondu okay purpose yake iko ri niki no agaturania purpose yake iko niki okay according to my understanding na ni understanding yakwa maita mengi nyenda kume base biblical according to my understanding purpose yake iko ni muthuri na mutumia maikarane na thayo mahotane mahothanirie muturire mataithanagiririe along the process magie twana mataithanie kurera twana nyumba yo ture yendanite mature me kindu kimwe ciana igateithiriria aciari aciari magateithiriria ciana aciari makora ciana cikoerera mucie igateithia aciari na ona nginya muciari wa muthuri angihuruka ri mutumia ucio na ciana icio atiga ri magaikara o wega na thayo tandu amwe na tandu a nyumba imwe mutumia ora watigwa karwa twana na tutona tukarora mamu wao tondu wabone akimagara kana okwo ni mutumia wakimagara mbere nake muthuri yake ro ciana igakorwo ithe wao no anyita I think yo niyo purpose nene muno ya kihiko tondu gutigire mundu ungienda gutura wika kana gwituria we wika tambo ya ndwiki along the way no uri fatara kindu gitagwo mucie na no uri fatara kindu gitagwo family na wagimana ri ndungitura nyitirire nyukwa na thoguo na brother ciaku atio niyo family yaku neguo ne mana expect ona ni ugimarire ri na ugie na unit yaku ya family ugie na mutumia waku na twana twaku ari aciari yaku ri matuike zo ciana iriku cio ciana ici niguo ari nao magikura mehere ri na no watigwo mucie na mucie kuoneka kuri ona andu itiguo riu ri aikorwo ni purpose ya mucie ni tuhu muno jugire haha ni tuhu muno na mwithiki na ndora matura mathikiria hawega ni tuhu muno muthuri uture wetungumanetie ukiugaga ati watumia ri kana watumia atatu uture wethaga indo uture mareraga uture geragia kumakenia no muthenya uria ugathii ukiri-ini ri kwa mutino ungitongoria guthii ukiri-ini ri nyumba yo yaku igatukanga ta irenge muthenya ucio ne haragane ne thire tondu ni matwaranie magoti-ini ni mambirie kurwira indo ni mambirie nginya kuragana ange ni mambirie nginya kwetana na micinga makigeria kurwira kagunda karia watiga haha eka igiri cia macani ka cia kahwa makigeria kurwira ringi kamatatu watiga barabara makigeria gutiga ringi kanyumba agurite haria mwiki ona utatuikanite mutwe mbirira-ini ri family yaku ukahana kwa hutu na tusi tugiuga atiriri muheshimiwa we muoyo riu tawe thaa ici wina indo ciaku na we muoyo wina atumia eri thina munene githe ndurokira ringi we ungigithie mbere meguka kuhitania indo yungicigaya riri mari uri muoyo na uyu woni uyu guku ni gwaku na guku ni gwaku ati ona ingikehera we ndukauma kuu na we ndukauma kuu ni magaragia gukiandika will kuri magaretie kwandika will niguo horo wa gwithema ngui no still ni ukoraga muthuri the moment arikia gukua he bara ciuka itamenya kuria ciumaga na bara icio ciarahuka itigitiga mucio cio handu hega na ona cingiga kwarahuka muno ri atondo hiringi kwake na wiru ri ukoraga family ino ndikenda kuoneno na ritho na we no ndikenda kuona ino ucio ni mucie ni waharagana ucio ni mucie ona ora warene ona muthurire warene atumia acio ri ukiri-ini ri matunda ma gukorwo ai na atumia eri matunda ma gukorwo ati ai na micii eri meha
tondu hatire kindu kironeka hatire kindu kironeka ciana cia mutumia na cia mutumia uri matingena ritho kwa ritho mutumia no uri matingena ritho kwa ritho ona hinya wa nyumba hinya wa nyumba nene ri ikira nikio muthuri hiri ngiangitira muno ona yo kirine ati ni atiga nyumba nene ati mucio cio ndungiorotwo ati mucio cio ni kuri family nene muno hinya ucio wa kwitira family nyumba nene ri wiha angikoro aya matiranaga na ritho ciana ici cionaga ici na ritho ona mugikora mari ugwati ni mutinge mateithia hinya wa urumwe ri success ya kio giki ya muthuri ukurera family giriri along the way iha muico horo ri iha hatiri itondo ondu wothe ri papa cia kwirutaniria na kwima maundu-ini maingi ri ni kindu gitagwo results maimirira ri nimo matumaga twitugutanie muno maimirira ri nimo matumaga tuime maundu maria maingi muno maimirira no angikorwo maimirira matigakorwo me mega ri angikorwo maimirira maundu matigakorwo me ma guteithia ri wa sacrifice ra karwendo kau niki that is a question kiuria kiuria because today as we speak twina andu aingi muno matwaranite macira-ini andu aingi muno twina in fact macira maria maingi makomete huko magoti-ini tima Al-Shabaab na tho nyingi na arogi na ki magoti macira maingi twina mwana huko magoti ni mandu a family mutumia A na mutumia B ni matwaranire mararura mugunda eka cigana eka igiri kindu no ngigitiga ya okowe no wagiukire thutha kindu no ngigitiga we tondu wagiukire thutha uthie na njira cia kure ngai agakwania miaramano dikanwa nyita kindu no ngigitiga tu we uthie na ngai agakwania miaramano dikanwa nyita ange marura tunyumba mugatura cira miaka 10 maundu property cia family rugamite uguo tondu mwakirie cira we nyu mutirateithika na wa matirateithika andu maragunika ri na indo cia muthuri wa thirio kirine ri andu maragunika na indo cia muthuri urario ni muthwa ri ni mawakiri na majaji na makarani ma magoti nio maragunika tondu cira we guthi miaka 10 ri jaji no atirite wega ni marite fiu mawakiri to mararia wega inyue mwiha inyue mwiha indo ici citirateithio ria wathire inyo mwatigirwo ri handu inyo muteithie ri iraguna mawakiri ni tondu wa kindu gitagwo rimu no horo wa kwenda no horo wa gukoroka na murango wothe wahingurirwo ri murango wahingurirwo hinda kwagia na kindu gitagwo polygamous thini wa mucio riku thini wa mucio ucio hau no murango wahingurirwo na thuri ni maratigira atumia mathina maingi muno I wish they can understand ya to ni uru muno tu ni uru kuhikiria mukaguo waku mutumia waku na ciana ciaku mahikirie mutumia ungi only that we ni wenda gikeno giaku ni wenda tu ogwikenia okay polygamous no thina ura warehe mucio ucio ni thina munene gukira gikeno kiu wathi gwikenia hau warehe thina munene gukira gikeno kiu wathi gwikenia warehe thina munene muno na andu aya magathinio nginya we wirima na gutiri kindu kiuru DPP Tony ngano ndiuke ndi mukuo gutiri kindu kiuru ta mutumia guthinirio ciana ciake gutikiru kuta mundu muguthinirio ciana ciake na mutumia ni andu am family we wirima gutikiru ni no ndiuke gutikiru kiru ta kiu tondu marathinio tondu riho maratekirwo advantage tondu marahinyirio tondu riho utwe cira nwanyita no riu ri we angikorwo maragithini na andu aria wakirehire ri tuke bure muo aiko mutumia atwaritwo magoti-ini ni muhikiro wa muhikiriria ri aiko ciana ciaku bathiete guthitangwo ni ciana cia mutumia uria warehire ri tungikibure muo wewe ukirine mo mukaguo araga thayo ciana ciaku iraga thayo ni tondu wa mundu wa mareheire koguo no some of the things maundu mamwe ni tukwenda turore wega biu maundu mamwe ni tukwenda turore wega biu ona tukiugaga horo wa koguo no tuge ru muthuri ona mutumia na kuu njara ka mu introduce hari family yake muthuri ona mundu angiona tuge ni akiona kahiki na kuu njara handu wa gukiuga ni gukahikia ri twake kaiga na kuuga gaikarage na kuuga ku introduce family ikara na mukaguo na ciana ciaku ikare kare urenda haria wa mwenda wake niki nakio gwaku gutari mucie no na ingi atumia he andu makinyaga atumia makaregea kidogo riu ukauga na haria no nginya wiki ati uyo nake acoka regea ugathie next yo getha kangi kauna gukaregea ugathie gwikangi utikaga yake ri muheshimiwa ri ati mokaga na thayu fulani na no nyende bethe twerethere atiriri niki mutumia uyu wake ri atwikaga oka na thayu tondu na excuse ya arume ingi DPP ikoragwo ati ndiari na thayu ndarwarite pressure ngirwara ki no hindire mutumia uyu wake ri okire akienja kundugagira ngigia thayu ni aramenya value ya muthuri value ya nduraingira ugatungwo na irumi ukiragwo uma ku ndarari mwega ura muciwe na ciana ithatu ri
na tondu macina gĩcia ciana ithatũ na ũtukũ ũmwe kana mũthenya ũmwe agĩte ciana ithatũ atekona mũndũ ũthayo aciarire mũndũ ciana ithatũ atwaye value ya kuona mũthuni kuga atia aciara ciana ithatũ mũciĩ ũcio atatuĩte matua ma gũikara mũciĩ ũcio amũciarire ciana ithatũ inya atoĩ na ateharĩria atĩ gũkũmenya nĩ ahikire. Some of the excuses iria heanagwo nĩ arũme gũkũ rĩ niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ambie rĩu gũthikĩrĩria nginya atumia side yao ya tutanamba kũ dispute mũno rĩ no niĩ no nyende tondũ nĩ mũthikĩrĩirie arũme mũno ũhoro wa ciĩgwatio ciao cia kũhikia atumia erĩ kana atatũ nĩ mũthikĩrĩirie arũme mũno ũhoro-inĩ wao wa gũthiĩ ũcangiri na ũmaraya na ũmaramari kũrĩa nja mũgathikĩrĩria arũme mũno excuses ciao anga mũtumia ndarĩ mũrĩo anga mũtumia ndarethamba anga mũtumia ndarahe thayũ anga mũtumia wakwa nĩ aheire anga mũtumia ekire nĩ aranunga maũndũ macio mothe rĩ nĩ mũthikĩrĩirie mũno arũme makĩmaria no mũtumia ũrĩa ũtigĩtwo mũciĩ ũcio tondũ arũme nĩ mũtumia nĩwe ũgĩtigĩtwo mũciĩ mũthuri agathiĩ ũmaramarire kũrĩa nja rĩ nĩ ngwenda ona atumia rĩ ona mwambie kũigua ũrũgano mwena wao mageragĩra maũndũ mahana atĩa wanyita nĩ wega tũigue nao mageragĩra maũndũ mahana atĩa ona tondũ nĩ magĩtigĩtwo nĩ marathĩnĩka rĩ ona tondũ no andũ rĩ no wega tũigue side yao ũtanamba kũiguĩra mũrũ wa nyũkwa harĩa na niĩ ndithaithaga arũme by the way ndĩona thikũ ici arũme kũrĩa arũme mena mwaki na niĩ arũme anini mũno maraiga nĩ ndatetera atumia niĩ by the way nĩ wega njuge niĩ ndithaithaga arũme na angĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ ũmwe we wamenyerie gũpampwo nĩ mamu wanyu ya wahũra mũkago ikobi nyũkaga kwĩra nĩ weka wega waherithia mũkago nyũkaga kũhũrĩa makobi niĩ ndigũgũthaitha wĩ mũndũ ũmwe ũgũthiĩ gũthaithwo nĩ nyũkwa niĩ ndĩ haha ngwĩre ma tondũ we nĩwe ũgeteithia nwanyita kũiga mũkago na ciana ciaku wega kijana mũsafi tu ũgateithĩka wateithia mũkago na ciana ciaku mateithie no marere we nĩwe ũkagunĩka we nĩwe ũkaredeem dividend cia kĩrĩa gĩothe watũra ũhandaga kwa mũkago na ciana ciaku niĩ ndĩ andũ ngateithĩka so niĩ ndĩ haha ngwĩre ma wĩigua nĩ ũkũrakara na niĩ rĩ niĩ no ngara ndĩ wanyu niĩ ndirĩ mamu wanyu nĩ wakũhũrĩa makobi ũgĩteca mũkaguo nĩguo mũtũmĩre cukari niĩ ndĩ kijana mũsafi ndĩna cukari ndĩrabatara ũkĩndũmĩre kweri niĩ gũtigĩrĩra ũndũmĩre ona kĩwĩ mũndũrũme koguo nĩkĩo ngũkwĩra ũrĩa nyũkwa atangĩkwĩra na mĩciĩ mĩingĩ na maũndũ maingĩ maya I feel so bad ta mwanake mũnini atumia aciari amwe magĩsupport anake ao ũgate mũkaguo nyũkwaga gũsupport ukahura mũkaguo nyũkaga gũsupport ũgatiga mũkaguo nyũmba ũgathiĩ ũcangiri ũgathiĩ ũmaramari mũkaguo arakara kana ora nyũkwaga gũsupport ũkaingata mũkaguo hatarĩ gĩtũmi ũkarehe imaramari gwaku nyũmba nyũkwaga gũsupport angĩkorwo wena mamu wanyu mũrĩ agathabarĩka niĩ ndingĩgũpampa na niĩ ndingĩgũthaitha na kwanja wena mamu wanyu mũtikona Ngai akoguo nĩguo mwĩkaga wena mamu wanyu mũtikona Ngai akoguo nĩguo mwĩkaga na mũico wa ũhoro ũkarĩra nyũkwa kaburi-inĩ nĩ ũkarĩra wĩ woika nyũkwa nĩ agagũtigĩra thĩna mũnene mũno nyũkwa nĩ agagũtigĩra thĩna na atanathiĩ ũkiri-inĩ nĩ ũkamũrĩria na acoka nake athiĩ ũkiri-inĩ we ũgatigwo ũkĩrĩra I better tell you the truth mũndũrũme wothe ũpampagwo nĩ nyina gũte family yake to nyũkwa nĩ aragwĩtigĩra atĩ nĩguo ndakaruzi kĩrĩa ũmũtũmagĩra nyũkwa nĩ aragwĩtigĩra kĩrĩa ũtũmaga gĩtikarengeke ũgata mũciĩ waku nyũkwa gĩkũhũragĩra makobi nyũkwa atanathiĩ ũkiri-inĩ nĩ ũkamũrĩria na arĩkia gũthiĩ ũkiri-inĩ nawe ũgatigwo ũkĩrĩra nĩ wega ndĩmere ũhoro wa ma na niĩ ona brother ciakwa ndĩmeraga ũguo niĩ ndimathaithaga brother ciakwa niĩ ndimathaithaga ndĩmeraga ũhoro wa ma tondũ rĩu rĩ ndakũmera marĩ arabu niĩ gwitũ niĩ bara tumĩte ndemo na gwitũ kwĩna arũme atandatũ rĩu tiga ndĩ ona hau makĩmakamaka atĩ huyu ana pembelezo wa mama sijui nini gwitũ twĩna arũme atandatũ noguo ndĩrauga ona nĩguo ndĩmeraga na nĩ mathikagĩrĩrio nao they are my followers nĩ mathikagĩrĩrio ndĩrauga na ndĩmeraga ũhoro wa ma warakara nĩ niĩ ndikona thĩna ũkũrakara nĩ niĩ ndĩkĩrĩ mamu wanyu ngũpanga niĩ mamu wa mũndũ ndagĩrĩirwo gũcide maybe na mwanake ta wake no rĩu ningĩ nĩ tũrona he andũ harakinya mwanake akahinyĩrĩrio kĩhiko-inĩ ũkona nginya nĩ oragwo nĩ mũtumia na nĩ wona rĩu ndĩrona hau ta mũtumia ta mamu ekaga wega kũmwĩra we angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũragio nĩ mũtumia waku we mũingate wethe ũrĩa gũkũrehera thayũ ĩni ndĩrona hau no tũragĩ protect maũndũ ma mũndũ ti ũru mũciari gũkorwo metha-inĩ yake concern kana metha-inĩ yake gũkorwo gũkĩrehwo ũhoro ũrĩa rĩngĩ andũ maratwarana ti ũru no ta mũciari abatiĩ kũrũgama gatagatĩ na kĩhoto
Uguo rathikiriria muruguo ri thikiriria nginya muiritu wokire ku tondu onake no mwana wene no aciaritwo ota muruguo na ni ari andu onake ni ari nyina na ithe uguo we ugaga murio wakwa ri mutumia ucio wahikirio ni muruguo ri onake ni ari andu maiga muiritu witu so ine ni kizo ko kwina undu rabatara guthikiririo ri thikiriria uteko mbegemera mwena no riku ciana icio ciere ni ciaku tuithia wa cira na kihoto thikiriria mumbi no thikiriria Martin haria Martin abatara gukunywo umukunye haria mumbi abatara gukunywo umukunye no ti ugoko gakunya mumbi no Martin ri haria abatara gukunywo ukamuhithirira weka uguo utanathio kirine ni ukaririo ni murugu ucio urahithirira no arikia guthio kirine ugatiga murugu akirira eni nie ndikugumwira ma musini ni mutikandumire sukari nie ngumwira horo wa manie mutumia wake ni ingirira na no mwana wa mundu very innocent na we oka erwo kura gutiri thayo koguo ringi ona ringi maikarite ta miaka 3 DPP oka innocent na thayo akwite thayo wake na yesiana riu mundu tocio angitura indinayo aturage muturire wa indinayo ati andu othe marona uyu niwe muru nawe okire kiru guku gutiri na thayo werirwo no ire muthuri mucini wao mucini wa muthuri wina ma okay mucini wa mutumia mucini wao no mucini wa mutumia no wakwira gutiri thayo ni muthuri wakwira ende tarakeheo thayo ni mutumia mutumia mucio ucio we ni waingira kando na ni kuingira kwa waingira kando waingirira akire ku rescue muthuri ucio ti ku rescue angikora depression mwezi for as long as muthuri na mutumia matina gwitikiria thiini wa mucie wao for as long as they are not in agreement ati kuhingio mutumia onge for as long as they are not in agreement we wathi gutwikira mucie ucio thina na wathi guthukiriria haria uratiganite wathi gukiuraga makiria nwanyita tondu mutumia wirinde ku rectify mehia make ri na mutumia wirinde ku reconcile kuria kwina mahitia mucie gwake athondeke ri ndairinde kuhikiririo nwanyita na nikio aremeire ku nikio taraima na nikio aracaya na nikio aracaka na akaigua ru akihikiririo tondu eri ndigwika atia gufaitira kiiko kiu ni ndigufait mucie ucio rugame ndikanonyita no tarakimuhe thayo no agifaitaga riu ri nigukuringana ni thayo uriku tondu aromena ori ni manyure bangi muno nwanyita thayo akore ko aromena ni manyure bangi muno nigukuringana ni thayo uriku nwanyita tondu maundu magite kugweta ha maundu ma nonsense maundu peti muno ma morimu mareko nyumba ni arumeri ni maingi muno mamwitangi gweta nginya tondu ni mathoni so ukiuga thayo ri ni gukuringana thayo uriku riu mwecimu no menya ni wega kwaria cara ruku na riu he arume wigua thiguku matimiriga na ni gwake nyumba na kuria kungi thiguku uraheo o mathokiragio kamba po kuria ki mutumia ndarenda wega nake mutumia ni erekereirie na ni njui kuga ati ni njui mwecimu gutwira atiriri ati erekereirie kirera ciana ciao kugia na ciana gutarange kwe freedom ya kwirekereria na ni responsibility ya mutumia gutigira ni ethamba wega na ihaka manuka to wega no ru wagi ukawacamania na mundu aranunga maguta ma njoku ri na ndirege macio mothe no ni wega riri muthuri tanamba guthi gucambia mukagu kuria ni umwirite uguo arathi kwira hikina kuria mukagu hana we ni umwirite atumia aria maiketio matiiragwo ati wakamura njira atia we matiiragwo DPP umenya ndukanitie ibu kamenya andu hikane no ne njikarite na andu mahikanitie na ni njui riu ri utanamba guthie gucambia mukagu na kuria tumathina tu urone na tuo ri hihi ni muikarite thina ake mukaria hihi ni mwadressete nwanyita tondu we no akorwo hiringe na ka weakness no we ringi ndaramenya ona we no ukorwo wina kathina no we nduramenya no ucio ungi mwina keri ni uramenya na handu hatie ti hega utanamba kuruta mukagu uguo ri uthi ukamucambie kuria ri utanambia guthondeka ciigwatio ni mutumia ni umwaririe we mundrume no ukorwo hiringi mamwe uraiga kuria uraheana tari excuse ira tumothio maramari ri no ukorwo mamwe ni hiringi ni mama right no ukorwo mamwe maratuma uthie umaramari meta excuse ri no ukorwo mamwe ni mama megie mukagu maybe mamwe ni mama no utanamba guthi kuhura maramari to kiutikio kihonia ri ya ni muikarite thi nake muka address agikorwo mutiaragia maundu macio ri agikorwo mutidiscuss maundu macio ri aiko haria thukitie nduramwira thondeke ri we wi mukigu ni ukigite niki jangiri cio wathi kuri cio ri wathi kuhura maramari ri ugutura ku ndugutura ku
itori coka mucie itori coka mucie thina uria tigire ri itori ukora no uri ukora tondu nduraikara thi mwike atia muthondeke namba igiri ona takoro wa mweheria ri urehe mutumia ungi ucio urone mwega ri na akioka guku ri no aregioka undu itiguo no aregioka undu tondu gutire mundu muraika andu ni andu hindi aregia ka undu ri wage guthondeka ningi ri ningi ugathio kurenja komara mara ukiuga uria ndarehire na akihana then uguturira pattern yo nginya ri ukarikireria ha hinya waku ri ungigatu gucokaniriria ri ukoneka kuno ukarutwo ku hinya waku muthenya tondu ugokera muthenya mokore utari cokari itiguo hinya ucio twatua kuturiciri tukaukorako ucokaniriria ha tondu warehe mutumia miaka 2 miaka 3 wona mathina make wa muingata warehe ungi ona ucio kurehe ona mathina make so I could ku address maundu maya ri na njira ya ugima na njira maturity ri hatire solution urarehe na mutumia ri ahana mai me mutungi anyita mutumia riu ahana mai me mutungi mai ga shape yake ya mutungi mutungi okone mugonyoku makagonyoka onamo mutungi okone mumondeku aikoro mutungi wina shape correct maikara uguo maikara ki so mutumia hana mai me thini wa jerrycan oya ga shape ya haria kiritwo and that is a woman for you ugo tanamba kuhura mutumia kuna kumike cia ritho ri no wega wambe menye aroya shape yaku we amurehire gwaku wa gukora mucie gwaku ri umuthonde umwete shape hana atia iyo ni njega kuri aria matahikanitie mesh riu kuri na family already DPP mutumia wake ri ningirire na ni ageire ciana riu ungiuga ati mutumia uyu ehere na we ena ciana na gutiri undu ungi oyo muthuri wake ona tokorwo ni oyo hena family ingi riu ni mutumia uyu wake ri ehere soka kile kulege ndirakuria atiriri hena family already hena atumia eri already na meho na muthuri eho na ni wauga mutumia wake rokaga kurehe thina na riu tondu mutumia uyu ni okire na agikara makire nginya ringi ya miaka 5 na akigia ciana riu ni ehere na ringi ndoi muturire ungi ciana ciake cio uyu ni weithe tutikuge here tondiri haha ku dictate matua ma mundu uria angenda gwika tondu twegete hindi ngisho atiriri mundu ena choice ya gucagura we uria angenda gwaka kihiko giake wenda atumia 10 no uhikie wenda 5 no wenda umwe no uhikie no kiria gia bata muno ri ni guikara na ugi arume ni guikara na ugi tondu twarora muno mathina maingi ri itwarora muno mathina maingi thini wa hiko ri maimanaga na third parties mathina maingi me thini wa hiko ri maimanaga third parties twarora muno koguo ni ndikuga mundu ucio aime na ndikuga eherio no wita mundurume ni ugubatara uge we iguru muno niguo muthenya uria ugathi ukiri-ini ri andu acio makatikana tigo makiuragana andu acio matikana tigo magitemengana ni ugubatara uge muingi no agukana na andu acio nawe utahikitie atumia eri ri ndukagerie kuhikia thondeka ucio waku no atuike kiria ungienda atuike ndamwira mai moya ga shape yake ya mutungi no agicoke kairetu mwecimwa no atuike kiria ungienda ona haya ndukio kairetu gatigakura kakwe muhikio hana tha ndute ihiga no riu ati ndarathonga mundu wothe wi muoyo nginya ohana tha ina ihiga irathie uguo no ri kinya thinaca no ri kinya thinacara maundu mothe mahohe na maundu mothe mahohe na maundu mothe mahohe no ri kinya thinacara no wikuire mbere wanyita so that is not an excuse mundu wi hau utahikitie atumia riri ni no ngure ndugetikire gerie muno guthondeka ucio we nake gerie muno gufaitira gwaku kugira thayo na gerie muno mucie ri mucie gutiri hindi ukoragwo wi nyua igana kwa igana guturia mucie ri ni bara uturaga ruaga na maundu matiganite tondu forces no nyingi kuria nja ona cio stangiendo succeed wanyita mundu wi kihiko-ini kana mundu thini wa family ri ana mundu ihenya-ini kwina andu ingi muno me thutha waku in case ungeregeo hanini ri ni ugusindwo kwina forces ira compete against you so the same way na andu me thini wa marriage gutiri hindi gukaga forces kuria nja na maundu maingi mamwe ni natural marageria gugutindikiriria uhotererio
nduga succeed in wa marriage. So it's up to you to matua mega ma kurugama. Nigo fight mundu afaitaga no karwa bara no kehanda no gatua matua. Oga protect marriage yaku takana kanini nginya oga succeed. Otherwise gutirikiki utihindi ukikara ogwo ate ru by nature ru kiko ate ni nywe. Nwanyita ona waigata ucio mwena kio rehe ongi ona waikia tumia 30 utiri hindi maundu magetwara. It's about sacrifice, it's about working hard, it's about fighting hard, it's about making sure ni wala apply wisdom kure kurafatara, it's about making sure ni urahota go practice understanding kure kurafatara, kindu gitago tolerance gukiriria maundu macio mothe no nginya ma space in your life ni guhote ku accommodate mutumia na ciana mohote gwika atia mohote guturania. Otherwise it has never been that easy. Uri andu meciragia. Riu ri thie na mbere. Ha tugithie na mbere mwecimu ri tucoke ha hegi inheritance. Tuge mundu ena atumia eri obviously magiukire. Horo-ini wigie kugaya indo ri. Mutumia uria mukuru ni agirwo kugairwo indo nyinga ingi gukira uyu munini. Kana magirwo kuigananio. Na tokorwo uyu mukuru ri maikarite nake miaka 20 oka miaka 3 muthuri ni ahuruka. Ni magirwo gucia indo icio ikwari. Riu ri na nikio bara gutiri hindi kaga tondu atumia aguka by nature basically akadige kuhuthira kuga aguka ndikona kata de bast muno atumia by nature na ucio ni umundu wao na ni kawaida ri ni mari uiru na uiru ucio ri umanite na riri umundu tondu by nature umundu ri thino mundu othe gucagia murengeti na mwena wake katiguo thino mundu othe gucagia murengeti na mwena wake uyu woka umuthi muthuri akwa rucio ri ekwenda nake aheo 50%. Uri okoretwo ku miaka yothe ri no etikire koro we niwe wetikira ndingetikira ona bare kambia hau ni undu wa gukorokera ni undu wa gukorokera indo ciene indo tathithineire indo tarutire wira wanyita ati tondu mundurume ni akoma nawe muthenya umwe riu we ni muigana na muka iyo nende tumetie mojeru muno ati mundurume tondu ni amuhora ro gwaku wiki imwe mweri umwe hau ri riu we na muka mwigiki uramwira venye na treating bibi yako unitreat hivyo wewe muroge thie wira ugathukume utige wana mundu meciria mawana na mundu mana no marungiriirie mana macungiriirie bara icio the urona ikano nyita nikyo ndiga arume no nginya mwaga kugia na ugi atumia nyura ciana cianyu mari nyarire nginya mwe kaburi-ini indo iria mwamatigire itikamateithia iteithagia mawakiri igateithia majaji igateithia makarani ma magoti ciana ciaku ciguko ikiria thina ciana ciaku ciguko ikihoya uraro ciana ciaku ciguko igitugutania igetha gia kuria indo ciaku ciothe cirugamitio cira kuria na ciroka handu igoti-ini ciothe ikaruga mo itinge mateithia ikano nyita na njeririe andu haha to niwe gakuga njeririe andu ndimere ungikenda njira mwe ya kumenya wewe mundu mukigu biu ni kuruira indo cia nyukwa na thoguo ukairuira to an extent ya gutunya mwari wa nyukwa kana muru wa nyukwa indo cia baba wanyu kana nyukwa njira mwe ya kumenya wewe mukigu na njira mwe ya kumenya wewe muroge na njira mwe ya kumenya okondu ni muroge wewe murume ni kuoya ruiga rwa muru wa nyukwa ukamutunya either muoyo kana atari muoyo ni kuoya ruiga rwa mwari wa nyukwa ukamutunya either muoyo kana atari muoyo iyo ni njira mwe ya kumenya wewe direct we murume we muroge na kungitwo mucemanio wa andu aria kigu ni cibu ubatie kumira we wa mbere ikano nyita ni urimu muru muno DPP uguo hana na ndu kionje wina hakiri na wina moko na wina hinya ugithi kwatika mwari wa nyuka na muru wa nyukwa tondu aciari ni mehera igairia ki ukamutunya ukegwatira ukoya wewe murume guku thi we murume nginya ndukona ngai na ruciaro rwaku no rukariha. I want to give a scenario ndikugweta ni kui tondu ndikwenda andu mamenye no ngwenda kuheana karugano nyonete o handu gagithie na mbere na ni karugano wake ha muno hena brother igire ndakorete handu along the way othe makihikanira makigia ciana na ciana ikineneha o size yo njega along the way kwa mutino ri muthuri ucio mwagikua na mutumia wake agicoka agikua magitiga ciana ciao cia ndigwa maitiga cia ndigwa ri kuria maikaraga mugunda ucio ri maikaraga the two brothers brother A na family yake hau na brother B
na family yake. Brother B ni akua na mutumia wake ni acoka ni akua atiga ciana no brother yake na family yake ni matigwo hau na ndako na rugano rwa ma niko itenda kugweta niguo andu matika tondi kwenda mamenye riria muthuri ucio na mutumia wake marikirie gukua ri muru wa nyina mena mukamanyitanire makingata ciana makingata ciana ici mugunda-ini makimaingata mamaingata ri mabocirwo macoke gwa cuwe kuria nyina aumite niko macokire mari othe uyu brother watigirwo ri akioya mugunda wi wothe na akiugaira ciana ciake afresh kwa mutino tondu Ngai ni wake hota ni mwira maundu maya mukona tanjaragia matuhu kwa mutino ciana ici ciake agaire uria wake mukuru no gairwo kwanja haria aria makite agairwo hau agiaka kanyumba gake hau niho arimaga Ngai akireka ahikanie ahike mutumia mathi guciara kana kao ka mbere gatwikire kionje haya ndake no turaria nawe gakoge kionje jikuga ne kundo andu mamenye no kana ka ndake no turaria na inywe kionje gakoge kionje andu acio meteire makaruta kihonio ku meteire makaruta kihonio ku atire kihonio mangi na tondu mwana ndagacoka ndangicoka nomo no nyita kirumi ya ciana ici cia ndigwa ciatigirwo haha ni muru wa nyina ri makenyitanira mukama gicingata igiboco icoke gwa cuwe kirumi kia Ngai na maitho ma Ngai ni monaga na ndamwirire na ngimwana ni ngumucokera ringi nginya ria njiriga redio imwe ni ndamwirire kiria giothe uhandaga no nginya ukagetha no gikaga kugetha giothe ri kiria gako gitigite kia maiteka ciana ciaku nisikagetha maiteka macio umuthi umwana kiocio DPP tondu twarika ria kono ni andigite na kindu miaka 5 mwana kiocio ararera mwana kionje ti mehia make ni ukoro kuwa ithe makaingata ciana cia ndigwa makoya mugunda umuthi umucio ucio ri uciaritwo mwana kionje ndikamanyita na tutiwe ni mariko mangi menjira meguka na to uguo tu njugire haha aingata ciana ici cia ndigwa ri kuria ciathire ri stikarite uru ciacoka gwa cuwe stikarite uru othe uguo ri matikarite uru no maraikara maico wa average andu mena Ngai no ciana ciake ciothe hakui 99% ya ciana ciake ciothe ciahania mikora ciothe matunyani ciana ciake ciothe hana mikora na rama tahana mikora no kuiguira gatu matingota gwiteithia matingota guteithia nginya aciari ake atumire nginya ciana ciake irumwo na mararira kirumi kia mararira kirumi gia ciana cia ndigwa cia ngoria imaigatire ciana kirumi gicoka mugicoka kwa ciana ciake no cigwirire ungeciona andu ni mukwenda mukurane maundu hatharera muthuri uyu athiete DPP ni nene gukira kamugunda gaka ka muru wa nyina atunyanire kia hinya ni nene muno ona kabangi akarekereirie athukume kana werwo ni kana tugutanie akaguria ciana ciake handu hangi mwanyita amahe wakwa akamagura handu hangi hakurimaga hathara ya thiete ni ya maica hathara ya thiete ni ya maica tona kamari ko maigaga atiriri gathimi kario gathimire uri ngina kori na ende ko gathimiro nako no gakuri gaiteka ngiri uguo gakuri gakaiyura biyo na gaiteka ngirire mwanyita uguo niguo mandiko maigaga riu uyu gathimi kare athimire ciana cia ndigwa nako ri gakenda ko gathimitwo gakaihurio na gaiteka ngirira mwanyita gutiri kindu kiuru na munjigwe inywe andu aria koroku ndirariria andu aria koroku andu a roho wa kaini ukaiha ndi mwaririe ni moke ukaiha andu a roho wa kaini na andu aria koroku na andu aria endi na tunyani ukaiha ndi mwaririe gutunya na mugunda kana gutunya igairia muciari waku ungigatunya mwari wa nyukwa atondu ni ahikire ateuge guku ni rume metuaga na ni handi ya guthaitha rume ndamuthaitha ngamuhikia ateire tu guku matingigaya ni ndi ya guthaitha rume to andika muhikia na ngimuthaitha ni kezwana ni hikanitie nwanyita arume aria metuaga kuwa ati we riu kwanyu we niwe cifu ati riu we niwe first born we niwe thiga we niwe ruite ukira aria angi othe ati mwari wa maitu ni ahikire na guku ndanginio kindu na ndangicoka ndangicoka guku ya igairia mami kana ni ya baba tutingimune ucio na ahikire we ureka uguo we riwa ritanathwa ni ugathina muno no ugathina nginya ciana ciaku na ni igathina muno tigathina hanini wewe hawe urahinyiria muru wa nyukwa to ni akuire
Mũrũ wa nyũkwa to nĩ akuire. Igai rĩake rĩraheirwo nĩ thoguo na nyũkwa ukoya. Ciana ciake na mũtumia tondu mutiendete mũtumia ũrĩa atigire. Thikĩria haha kwanja. Tondu mutiendete mũtumia ũrĩa mũrũ wa nyũkwa hikĩtie. Nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ akuire agĩtiga mũtumia ũcio mũciĩ ũcio. Na tondu mutiendete mũtumia ũcio rĩu mũramũhinyĩrĩria, indo cia mũrũ wa nyũkwa mũkegwatĩra inyuĩ mũrĩ arume. Na mũkarĩkia ũru mũno na riũa rĩtanathũa. Ciana cianyu igaciara cionje cia gũciara cionje nĩ igatuĩka nyua bangi mĩkora oragani magatuĩka cukura matuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata. Inyuĩ ũnyarire mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa tondu mwendete. Igai iria mũrũ wa nyũkwa mũmũtunye na ciana ciake mũmatunye. Mathi makarĩa thĩna inyuĩ kwa Ngai ikombe kĩanyu kĩa ũru nĩ kĩihũrĩrĩire ka. Mũgũkĩnyuĩra mũtanathi ũkiri-inĩ na mwarĩkia gũthiĩ ũkiri ciana cianyu igatuĩka ikĩnyuĩra. Nĩ wega ndĩmwĩre ũguo. Nĩ wega ndĩmwĩre mũndũ wothe wĩ hau tiga kũrĩra kũtarĩ hakiri. Ũgĩtwara mũrũ wa nyũkwa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa indo cia nyũkwa na thoguo. Okorwo wĩ mũndũrũme ndwethe ciaku. Etiguo Nĩ mũndũ nĩ ethe ciaku. Ini akorwo wĩ mũndũrũme rĩ na no igwa biũ wĩ mũndũrũme ũruĩte mũno wega biũ rĩ. Ndutige kũrĩa indo cia nyũkwa na thoguo nduthi ũgethe ciaku. Kamwe ni mwanaume nduconoke mũno. Ũgĩteca mũrũ wa nyũkwa na nyũkwa. Ũgĩteca andũ anyu nĩ tondũ wa indo cia thoguo na nyũkwa na ũreta mũndũrũme. Arũme mangĩtwo ndukanaumĩre we mayũria ndua. Sivu angĩgeta arũme we ndukanaimĩre we mayũria ndua. Angĩkorwo nĩ ũtunyĩte mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa indo cia thoguo na nyũkwa. Arũme mangĩgeta we ndukanaimĩre we kuma ũmũthĩ wathiĩ kambĩ kũrĩa ũthiaga ũmeraga we mayũria ndua ndũrĩ mũndũrũme. Mũndũrũme ũrĩa mũndũrũme kũna nĩ ũrĩa protectaga mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina. Aciari mekuo na aciari mangĩgathiĩ aga protect family yao. Uka make sure DPP igai rĩake igana kwa igana uti mundu wahutia. Uka make sure mũmbi onokorwo nĩ ahikire rũraya igai rĩake rĩho. Onakorwo mwarĩ wa nyũkwa nĩ thata ndaciarire igai rĩake rĩha tiga we mwene erekereirie ere DPP harĩa hakwa rimaga nĩ ndakũnengera tiga hakwĩririe ũguo ndũkanahũthĩre gĩthũri. Arũme arĩa kũna arũme arĩa tũngĩtĩra nĩ arĩa ũmũthĩ mara protect sisters ciao maga protect brothers ciao kũ make sure ona mekiri-inĩ nĩ gwitũ mebura ona ni ona mũrũ maitũ angĩkorwo atarĩ muoyo gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩa ciana cia mũrũ maitũ cingĩhutwo ndĩ muoyo no mekire ũguo ndĩ kaburi-inĩ ndĩ mũhe karũgano kamwe mũthenya ũmwe ndĩ mũhe karũgano kamwe mũthenya ũmwe kaũndũ ndekire ndĩ mũne gũtirĩ mũndũ gwitũ ũngĩnyarirwo niĩ aimoke hoto ndĩ muoyo no ngorio ndĩ mũkuo to niĩ ndingĩtĩkia tũkũrũa I'll fight to the last minute o mũndũ wothe one kĩhoto gĩake mwanyita. So angĩkorwo wĩ hau ũmũthĩ conoka mũno na okorwo nĩ wanjigua teng'era igoti-inĩ weherie cira ũcio ũtige wana no tige ũrimũ. Rũciũ ũroka gũteng'era igoti-inĩ weherie cira ũcio cokeria mũrũ wa nyũkwa indo ciake thiĩ ũgethe ciaku okorwo wĩ mũndũrũme. Nĩ ũru mũno to kĩu nĩ kĩrumi ũrarera na nĩ ũgakĩongithia. Nĩkĩo amwe ciana cianyu ciaciara cionje amwe ciana cianyu citũraga gũkũ taũni ihũragwo rithathi kĩhorera ndikanamanyita. It's so unfortunate. Amwanyu nginya mũthigari arora mũrũ ũguo gũkũ Gĩthũrai arora mũrũ ũguo akora mũrũ ũguo hana mũici na rĩngĩ ndaiyaga rĩngĩ na mũrũ ũguo ndaiyaga no anyita no mũthigari arora mũrũ ũguo akamũhũra turithathi akauga una kama mũici na kaigwo rithathi gakua nĩ kĩrumi gĩa gũtunyana ti kĩndũ kĩngĩ nĩ indo cia mũrũ wa nyũkwa icio akua watunyire mũka na ciana ũkĩgwatĩra ciana ciaku ikahũrwo rithathi Gĩthũrai ona itiraiya no mũthigari amarora akahũthĩrwo nĩ Ngai kũhingia kĩ akahũthĩrwo nĩ Ngai kũhingia kĩrĩko. Koguo mwana ũyũ agakorwo aratecekera gũkũ Nairobi aratecekera mehia ma nyina na ithe mwana ona ndarĩ handũ ehĩtie no tũgwĩka atĩ na nĩ mandĩko nĩ ngakinyĩria ciana mawaganu ma ithe nginya rũciaro rwa kana. It is biblical nĩ ngamakinyĩria mawaganu ma ithe etiguo nĩ mandĩko maugĩtio etiguo. Haya roka mande igoti-inĩ eheria cira utige wana cokeria mwarĩ wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa indo ciao na ko wĩ mũndũrũme ikarai thĩ gaya kĩrĩa gĩkuona gatagatĩ kĩhũrwo ndarĩ o mũndũ one thendi yake kĩu nĩkĩo kĩhoto wa gwĩka ũguo ũtanathiĩ ũkiri-inĩ nĩ ũkuona thĩna mũingĩ na warĩkia gũthiĩ ũkiri-inĩ mũkaguo na ciana ciaku magateceka kai magateceka ũkĩrĩo nĩ mũthua magateceka takĩ gwaku gũkonanagĩrĩrio kũrĩa nĩ kwarĩ indo gwaku gũkonanagĩrĩrio kũrĩa nĩ kwega ngari yatonyaga kũmerereirwo nĩ nyeki gũkahana mũciĩ wateirwo
haya mheshimiwa tukirikagiriria ri ina waciari aria ukoraga hakinya ni kugayana indo ri kuira ciana ri ni mendagira ciana ingi gukira iria ingi na riu gakora ici ciagairwo maybe kanini ri nio marehaga bunjo icio nyingi na tondu makiri na kihoto gia kuruira tondu no ciana cia mucio ucio ndiro kuona ta mena kihoto gia kwiruirira onao na nyongerere kiuri kiu kia DPP Mhesh yokoraga riri ni ndi yanko makoragwo muci nĩ wonaga kaingĩ acio nĩ njohi maranyua no rĩu rĩngĩ gwagĩkinya rĩngĩ ta Ndithemba ũguo tũtathiĩ andũ magĩkinya kũinũka nĩ ũgũkora harĩ me kuma Nairobi ũwe kuma gũkũ no nĩwona arĩa marĩ o harĩa kũngĩkinya nĩ kũgaywo indo rĩ cibatiĩ kũgaywo ũndũ ũmwe kana mũciari nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtreat ciana icio ũndũ ũmwe atekũringithania atĩ ũyũ ndũraga nake haha anyuaga njohi nake ũyũ nĩwe woka na indo shopping na kĩ mũciari okorwo wĩna ciana 10 umwe ndathire thukuru ungi ni athire ungi athire akigwa kigeranio ungi agithia kituka gituika ndagitari ungi agituika wa hakiri ungi ihuragia ngari hau kambe ungi no aremagia mabuti hatire mwana wa gutumeire marua muciare icio ciothe ci 10 ni ciaku ciothe ni ciaku na gutire mwana no mwa waku ungithiruka thino ona mutumia ungi agita mami kana na muthuri ungi agita baba kana ona kundu kungi kungitwo kwao othe areke kuihuria matatu gwatuka hwaini okaga kwao mucie tondu ku nikuo kwao uria we murimo ni ndagitari ahaimba ndege ndoka kwa neiba okaga ku akorwo wina kindu giakuita muciari ciana icio 10 magaye na gatagati hengera mundu kingotore giake uria kwenda guthie nywe ni guthie kunywa ni sawa uria kwenda guthie uria wina hakiri cia gwitongia thie getongia no mahe o mundu kihoto giake tondu ni ugatuma ciana icio imenane ni ugatuma ciana icio ikure inyarara-ine na nginya uri ukiri-ini mucici waku ndukarugama ugatura nginya utura kwina bunjo na mbara itagathira na we muciari we niwe mwiki atia we niwe muirehi kama ucio mona atatanyita maundu ri tondu arimi no guka Nairobi ri we mucie no uri magi mabuti ri muheiga iriake muneke ucio rara muta ucio rara muheiga iriake mune iga iriake mpatie kiu nikio kiu nikio kihoto giake nwanyita no na ngikendia ri ndagathie kwa DPP kuhura na bunjo na ndagathie kuga ni mwandunyire aca nwanyita na ngigathie kumagia ri agathie nyihitie nigwa ikaririo nae nie ndeithiai agoke nyihitie nwanyita no ukikaga gwika uguo ni akagia nginya icio watiga muoyo na ni agacimena tondu akamera inyuĩ kire ingiaheirwo ni nyuĩ mwekira atia ni nyuĩ mwanengerirwo uguo ndariria muciari wi hau na ndiraria uguo ona ndina muciari ndina tuiritu twiri na tuiritu ndi muciari no guo ndiramwira ona ni gwakwa niguo njikaga ciana ciakwa ciothe ndimaigananagia maundu-ini mothe o mundu na strength yake ngamusupport uria angihota gwika o mundu na strength yake ngamusupport uria angihota gwika na ingikagia kindu tondu ndiramenya Ngai ni akana kindu tene muhuro wari wari ngamatigira ki ngamatigira na kiho ngamatigira na kihoto o mundu eturi niguo magatigwo maheanite itio inafaa kuwa hivyo uguo niguo tubatie gwika twita aciari niguo mutikarere ngui tondu aciari ingi nio mareraga mbara DPP Nairobi agithige sagini atigagira nyina 10,000 no murwa nyina ucio wi hau nake uta Nairobi ri ndarahe nyina 10,000 no otumagwo maita maria maingi na ni orimaga haya no orimaga mamu wanyu angigwa ni aturwo ni mutwe ri we otanathie ri no kumuoya ethe nduthi kana ethe ngari amutware thibita he maundu murwa nyoko ucio wi hau mucie ekaga mabata uria wi tauni atangikatia atangika o mwana ni ari strength yake o mwana ni ari strength yake ni maheo gitio o undu umwe tondu gutire utarateithia ki arateithia utarateithia uri ungi he koguo ni mwake igwe na we angikorwo wi hau ni urutite nderu na wina gibande wi mundurume na no amenya thoguo riu ndenda kumateithura no amenya thoguo ni atunyire baba wanyu munini mugunda irathoguo acokie mugunda ucio mwira acokie mugunda ucio ni ihenya otoria kwahoteka tondu mwaku gwika uguo mathina maria mekumukora inyuĩ ciana kwanyu mĩciĩ mari mukoraga ni tondu amaitie maria thoguo ekite magutunya baba wanyu munini mugunda angikorwo kwanyu muciĩ kwina kindu kirehetwo kuu ni thoguo kana nyukwa na matunyanite kuri andu ao na njira ya githuri merei macokie ni mekumurehera ni mekumurehera thina na hau ndariria riu ciana oko mutikwenda guthina mbere na guciara cionje ako mutikwenda guthina mbere na gukorwo mwina mathina matarathira Nairobi ino
kumestekagwo na mikora kumestekagwo na tunyani tengera kwanyu mucii no ni wewe okonfio we nuramenya mugunda wa thoguo ni oire wa muru anyukwa akua thiwire thoguo acokie wow niwe naga gucokia mwitane mucemanio ta ciana cia mucii uriku ta cia mucii ucio aga gucokia mwitane mucemanio ta ciana cia mucii uriku mwite mucemanio na muge inyuĩ nĩ mwethamba mũgũnda ũrĩkũ nĩ mwawĩthamba moko mutikana ũrĩme na mutikana reke akamũtigĩra niguo kindu kira gothe kingiuma na thutha ri githĩnie thoguo waika inyuĩ mũgerie gwĩka atĩa mũgerie kwĩyarania gwĩthitura no ndũngĩthitura angĩkorwo wakĩte mũgũnda ũrĩa nyũkwa kana thoguo matunyire baba wanyu mũnini makĩingata ciana ciake we nĩho wakĩte ũgũciara cionje cionje nĩ gũciara angĩkorwo nĩ gũgĩtunyana na arĩa mategũtuĩka cionje marĩrĩaga thĩna oro kũu na gũtirĩ kĩndũ gĩthĩnagia mũciari ta gũciara mwana agacoka agatũra kũ mwana ũcio ndangĩhota gwĩteithia na ndangĩhota gũteithia mũciari tondũ mũciari aciaraga mwana nĩguo mwana aumagĩra geke atĩa mwana ageteithie ona agũteithia rĩ we ageteithie papa simu ya mũciari kĩrĩa gĩtũmaga akenere kĩrathimo kĩa mwana kana kau niĩ nakaga kũndeithia kahote gwĩtwara tau thaa ici ndũragire mamu wanyu ũreciria akenaga atĩa mũno kwanza ona ũngĩaga kũmũtwarĩra kĩmũtwaragĩra sawa ndũreka atĩa ndũramũthumbũra gũtirĩ kĩndũ kĩgeragia maũndũ ta kĩu so mwarie na aciari anyu arĩa matunyĩte brother ciao na ciao mĩgũnda mwĩtana mũcemanio ta kĩ mwĩtana mũcemanio ta ciana cia mũciĩ ũcio thaa ici mathĩna nĩmegwĩka atĩa nĩmekamuma na niĩ ndĩmwĩraga mana ndimũrĩhagia kũmwĩra ma na kohe mũndũ ndĩhagia no akiuge koguo nĩ mwakĩiguĩra ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ũcio wĩtagwo Mheshimiwa Kijana Msafi na tuga hatirĩ ũndũ atoĩ ũyũ ona no tũrĩoka twarĩrĩrie maũndũ ma finances na maũndũ macio mothe ngira maũndũ mothe nĩ maitũ na nĩkĩo twanjĩrĩirie show ta ici nĩguo tũgagĩthiĩ ta rĩu he mũndũ waigua kiugo ũmũthĩ amenya he ũndũ angĩtigithũkania maybe na irumi icio cia family atĩ baba nĩ atunyire baba mũnini he ũrĩa angĩtigithũkania na maũndũ ta macio na he mũndũ atoĩ atĩ ona no ũtige indo icio cia kũu no ũthiĩ ũrathimwo makĩria wega piũ nĩ koguo rĩ wega ta rĩu nĩ ciana cigana thaa ici cia ngoriai aciarwo rĩ ndamenyire ithe na ndamenyire nyina na nĩ atongu ũmũthĩ nĩ igana nĩ ingĩ mũno nĩ ingĩ mũno ndũngĩtonga nĩ tondũ wa gũtunyana igai rĩa mũciari ndũngĩtonga nĩ kwĩhenia ũrehenia gũtonga rĩ ĩkoragwo ĩ thiri ya Ngai wanyita he mũndũ warĩtie ũhoro wake wĩtagwo ciringi ya nga ndathimĩra na ciringi ya nga mũndũ ũcio arongoragia kĩndũ kĩa rĩrĩ Ngai he kĩndũ kĩngĩciarana Ngai he kĩndũ kĩngĩciarana to no heo kĩndũ gĩtangĩciarana ũguo ndũngĩingĩha na ndũngĩtherema na ndũngĩararama wanyita gũtonga nĩ thiri ya Ngai na Ngai nĩwe ũkĩnyanagĩria matukũ ma mũndũ kũgĩa kĩndũ kĩngĩingĩha Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ akamũgeria gacĩra karĩa kumĩra mwena ũrĩa egũthiĩ kuona kĩndũ ndũngĩtonga tondũ nĩ waheirwo na ndũngĩtonga tondũ nyũkwa nĩ atunyania gĩkũne ndũngĩtonga tondũ thoguo nĩ oire kĩbũi agĩtunyana kĩhinya gĩkũne ndũngĩtonga andũ arĩa mena ng'aragu ya ũtonga nĩnyuo ndĩrenda kwarĩria gũtonga nĩ thiri ya Ngai na nowe werekagĩria mũndũ gacĩra karĩa egũthiĩ kumĩra agathiĩ akamũne indo ihinda rĩake rĩakinya ndũkehenie muoya mũgũnda wa mũrũ wa nyũkwa to nĩ akuire mũtinangie ciea kana mwake maburoti atĩ nĩguo mwatonga mathĩna marĩa mekũmũcoka mamũtũnge rĩ nĩ manene gũkĩra kĩu mũrona ĩni na mũgũte mbeca nyingĩ mũkĩgera ta rĩu rĩ ona ũngĩgĩtunya mũrũ wa nyũkwa buroti yake to nĩ akuire ũtunye ciana ciake rĩ wake ngoroba ta ĩrĩa rĩ ũkomborithagie rĩ nginya coke akũhurutĩre gakanca rĩ ũhũthagĩre ngiriga no wiki gwĩkwo kĩrĩa rĩ ũtongete kũ ũtongete kũ ndũrĩ mũtongo haya ndũngĩrĩa nyama ndũngĩnyua iria ndũngĩrĩa ũkĩ ndũngiumĩra gũkena maũndũ marĩa mothe matũmaga mũndũ wĩna mbia aigue nacio rĩ ndũngĩme tigai gũthaka Ngai nĩwe kũigana nĩ ithabu Ngai nĩwe gwĩka atĩa Ngai nĩwe kũigana nĩ ithabu ũrĩa tũmaragĩra andũ gũkoma arĩa ngima na matharũ na mena hinya mũingĩ nĩ akenu njĩra wandĩkĩirwo maĩ nanyita wandĩkĩirwo maĩ na wĩna mbeca ndũngĩreka nyama nĩ nginya mũtumia waku mũkomaga nake na ndangĩhũthĩra nginya family planning tondũ gũtirĩ ihu ngĩmũhira wanyita na mũndũ ũngĩ ũrarĩa ngima na nyeni mũtumia wake no ahũthĩrie ndoa tondũ oikia mũguĩ thĩinĩ oikia mũguĩ thĩinĩ nĩ ũrĩa Ngai amarathimĩte no we mũkaguo ndangĩhũthĩrwo nakĩ tondũ na ũngĩka atĩa nĩ ũrumĩtwo nginya nĩ heho theri wanyita koguo erore itũ nĩ mwakĩiguĩra
na kwiragwo mundu wina matu ni ekoigua na mundu wina maitho akerorera maundu maya na nikio tuga tugoka hau tukohigania niguo we wi hau ndukanauge ndwaiguire show teno na ni njiraga mundu ni wega ugacira kuri murata waku tokohe mundu ungiona kaundu kamuteithie na umugarure muturire wake kaimana koguo ri tuko tugikinya hau muthenya wa umuthi na ndimwire ni twirigiko na show ta ici nyingaingi tondu show ino yokire out of public demand he show twekite anga ndiwe yari uhoro wigie hiko na andu ni mokire na njira nene muno makiuga no mendage tukoragwo na show ta ici tukariria andu aria makire hiko-ini na no tuguthie twandandukite uguo tukariria maundu mangi different actually show ingi tuguka ri tukwariria atiri tutu tutu tunini tutu ya tutu twa meka 20 25 ucoka na thi maraiga guti andu akumahikia no ti andu akumahikia gutari asa aenda hikio ni mundu wina ngari na mundu wakite mucii mundu wina ngai na gaka mucii ri ena miaka 25 ena miaka 30 ena 35 arute ku uga E45 kwambata guthie na iguru wanyita mundu E45 guthie na iguru ri ena ngari ri ena nyumba ri ni agite muka ndagiaga ni agite ciana ndagiaga hau niho thina ureka atia riu ni tuka tumaririe tumere riu kuria muthuri onagwo na muthuri athondekagwo atia na muthuri atuagwo atia ni tuka ha tumathomithie tondu kwina crisis nene muno ti athuri gutari ti andu akuhikia ire twa gutari twekuo no matiramenda ati ndakwenda kuhikio ni kamwana tondu kena gitanda kimwe aikara bed sitter kena gitanda kimwe tu na TV wanyita you see no na we nduri kindu riu jikaraga bed sitter na kikale bed sitter muheshimiwa riu ni makwenda kwa riu gitugo nona riu kiu mundu wina kio kiuria unyitirire uro uguo na ndukana gitige kiu ni ngagucokeria kiu ni kiega biu yes koguo at long last ni tuona mundu gatuhuranirira ati tukioneka ni tugakiona andu koguo ri ni ndigukorwo ngithie na mbere makiria wa hau uguo no ngwire hari urerorera show ino ni wega ungikorwo gi-subscribe hau angikorwo wina kiuria kirakuhihinya muno andika hau comment-ini show yo ngituoka iria tugagikorwo tukeriria maundu maya ni tugakorwo tugicokia kiuria giaku na mheshimiwa no agugikorwo akikiana namba yake he na andu makiuga ni ndigukenda gukiuria kiuria hau uguo ni ndu wa publicity arenda acokerio privately mheshimiwa ni agugikorwo akinengerana namba yake niguo agikorwo agicokeria andu tacio na oho riu we mubinu ukurikia warikia ri utambure kana vision ici no kairo urikie ukunengera mheshimiwa augie horo akimanengeraga namba nundu wa mundu wi hau ungienda gukorwo na undu angiuria ni maita maingi ni njiraga aria maturumagirira ni muingihite muno na rimwe ngoragwo either ndi TV-ini na ringi ndi mucemanio tondu kiri na responsibility nyingi cia guteithia nginya rigiji kuria kiama-ini uguo ungihurira thimu unjage nyandikira message no nguona either wandike message WhatsApp kana wandike just a normal text no muhaka ndakoma itathomete message in case ungihurira unjage ndi mucemanio kana ndi show teno jae kwa ya thimu yaku namba yako ni 0706 227 959 0706 227 959 na ungigwa no wende ngwaririe either we na muthuri waku ungigwa no ko we na kaundu ungienda njuke ndimwaririe ndikoragwo na thina ni njukaga ngamuthikiriria na kaundu karia hihi ringi karehete thina tugakaria tugetha wageriru nyumba gacokano ni personally away from politics away from guteithia ruriri uhoro wa maundu ma siasa ni ndi ambassador wa hiko ndi muteteri wa hiko ndi muteteri wa families. I have a lot of passion in families and marriages. I am your ambassador ni gutire muci o nomwe ingenda thuke ndiroreire na tondu tugire tutikwenda micii igithuka actually turenda andu maturanie magie ciana makeneranire ngina ukuru-ini nikio twina show teno uguo na ndirona director wako ndiwe niki araraka uguo kisi na no twende micii ture mucere twana tuingi niguo ngona kura cia gutuika president wa Kenya 2047 niwe tukarugamia ngagithurwo nia ndaga ku protect micii by the way itiguo niguo ni koguo mobi ni pole ni guku hijack wow murereri witu kana ereri aito muthenya wa umuthi ni tumana Mombi's TV ni tumana Kish wa Muthoni ni tumana Castro Media ni tumana Sarapop Media na ni tumana Kikuyu Star TV na muthia ya channel ya kijana Honorable Msafi na niwe uyu
ngwihoka mwiroreri witũ nĩ wathoma kaũndũ kamwe ona kana twĩrĩ kũkĩgie ndereti-inĩ ĩrĩa tukiuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ na ngatĩĩka mũno gwĩkorwo njikaranĩtie na mheshimiwa mũthenya wa ũmũthĩ na hope as ladies ndakĩmũ present wega na no mũgĩtwĩra hau comment section-inĩ na tũmenye ũrĩa tũgwĩka ũrĩa tũkũhika na ũrĩa tũgũtũũria ihiko citũ nĩ actually kĩu kĩũria kĩa bed sitter kĩu tondũ ndũngĩkorwo we ndĩraikara bed sitter nawe bed sitter aca kana ndĩrathiĩ magũrũ nayo ũrathiĩ magũrũ kĩu kĩũria Monday tũgacokerio Monday nĩkĩo tũkambia nakĩo yes na kaira tũrĩkĩrĩrie rĩ he maũndũ merĩ ngwenda kuga ũndũ wa mbere rĩ he twĩna kana kerũ nĩ kerũ ka brand ni ona gatininĩte ndagĩka nyingĩ ndama wa mobile spares nĩ nako karetwo Baby Talia Baby Talia Baby Talia congratulations mũndũ wĩkene ta ndama wa mobile spares tugaga ciana nĩ irathimo ciana kĩrathimo na rĩu ĩyo no kũrĩke twakĩongerera nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu Talia rĩ Talia nĩ kairĩtu karetwo Baby Talia koguo ndama wa mobile spares congratulations reke twendere gũkũria namba ya aikia kura na twakendithĩrĩria gũkũra kwĩna kĩrathimo Ngai akarathime na agatũrie nĩguo gakũre kendetwo nĩ Ngai na gakũre kendetwo nĩ andũ na nĩ twagĩkahoera favor ya Ngai na mĩrimũ yothe njĩra yothe ya mĩrimũ ĩgathengere gakũre getũrĩre gegakenu na gagatuĩka kĩrathimo kũrĩ mamu wao nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ndama na itĩrĩkĩtie hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ hena event nene mũno yũĩkaine ta ngumo event ĩyo ĩgakorwo tarĩki nĩ ũrenda gũ confirm kaira tũrĩkie nĩ wega rĩrĩa gũkĩna maũndũ mega rĩ tũgagĩkorwo tũkĩmamenyithia koguo nĩ mũgũkĩnengera o ndagĩka ĩmwe mũmbi ũgĩthiaga na mbere na tutirĩ na ũndũ ũngĩ mwĩroreri witũ no ikie ndũmĩrĩri yaku kwĩ Ndama ũtaranjĩkana kwĩ Ndama wa mobile spares nĩ ũmwe ngwĩciria nĩ investors ũmwe mũheshimiwa gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrũgamaga na ithuĩ na njĩra nene na arũgamaga na andũ othe DPP nĩ ũkũrekereria ũngĩmeraga ũguo yes koguo rĩ igongona rĩrĩa ndĩramwĩra rĩtagwo ngumo ngumo na ũgoci nĩ event ta ya gospel ũguo kũgoca maũndũ matamacio ũguo na rĩgagĩkorwo mweri 1 November nĩ mweri tũrakĩingĩra na rĩgagĩkorwo haha thutha wa Nibs Technical College hakĩrĩ na kĩharo kĩnene mũno hau ũguo na kũingĩra gũkũ ũguo thĩinĩ wa mwago ũyũ kũrĩa tũgagĩkorwo tũkĩgoca tũrĩ ithuothe na television ici ciothe no gĩkorwo kĩgũra ticket gũkĩrĩ na ticket na ũrakĩgũra ũkĩhũthĩra *826*722# na kũingĩra rĩ *826*722# na kũingĩra nĩ 1,500 nĩ mbeca nini mũno koguo ithuothe tũgakorwo kũu tarĩki 1 November tũgĩthiĩ tũkĩgoca watheru na maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega makĩria rĩu rĩ ndigũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩngĩ reke tuonane tũcemanie kũrĩa kwa ũteti.